Ũhoro ũrĩa mũnene tũrĩ naguo wa kĩũngano kĩnene kanjia December tarĩki 4 na gĩgathiĩ nginya tarĩki 7 wa December, na tũkanjia tarĩki 3 nĩrĩo andũ anja magoka. Andũ moke moke na ithuĩ tũmatuge na tũthikanĩrĩrie na tũmonie Kenya nĩ thĩ njega, na tũmonie Kenya nĩ twendete andũ, na tũmenye Kenya ta ũrĩa rĩu Kipchoge aratwĩkire kũrĩa gwĩtagwo Austria. Andũ othe nĩ makenire, na ithuĩ rĩ moka rĩ tũmakenie. Thiĩ kĩama gĩkĩ, Bwana Mwangi, nĩ kĩra support President Uhuru Kenyatta, na nĩ tũra support Uhuru Kenyatta with his Big Four. Ndĩramũrehere, ndĩrarehere Uhuru andũ aingĩ mũno, andũ makĩrĩte 3,000 makuma nja, malandlord na andũ mena mbeca, andũ mangĩciria gwaka kĩndũ magagĩaka in 2 days. Nomenya 2 days nĩ kuga atĩa? Thikũ nini. Mĩkawa itũ nĩ kũbaidĩka, mĩkawa itũ nĩ kũgĩa mbeca, barabara citũ nĩ igũkorwo na biacara tondũ andũ arĩa megũka kũgũra indo, na ningĩ tũgũkorwo na exhibition nene mũno. Gũtirĩ gwakorwo na exhibition thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta exhibition ĩrĩa tũgakorwo nayo Kenyatta University. Twakorwo na exhibition nene na nĩ tũhingũrĩte mĩrango, nĩ tũrĩtie university ĩkaingũra mĩrango, andũ nĩ makaingĩra, hatirĩ mũndũ ũkarĩhio na ndururu.